miaka yo 10 ndiramarutire wira ne twakinyukirie makinya onoko tutiakinyire kana ni haria twendaga ri makinya ni twakinyukirie ati twaumire kundu gutari na rami tukagia kundu kwina rami kundu gutari na barabara cia mara mugutangiathiikire ugakorwo ni kurathiika kundu gutari na thitima gwakorwo atu thikũ ici andu no thuci mahutagia ukagia otheri kana gukaga otheri kundu gutari na mai ina kinyaite digwechiria ngige ndirigite gukuhuria gukwira ati kwa guti na mai riu kwina mai ni undu wa uria twanyitanire nao ngo ni goda kuya mweke andu akieni thank you muno tondu ndithache mania ndirigite gukorwo ndi mitambo-ini kuma tweka githurano thank you muno ona andu acio 29 25 aria maumirire mweri kenda makihe kura ni goda kumacokeria ngatho na ndimere thank you muno ni uguo mwarugamire nani ona korwo no mundu umwe aumirire ahe kura ndirae na gitio na kihoto kiiganu kumera ni thank you riu ri yuririkanaga rira twathire mubira handu hetagwo Mbiriri twathie Mbiriri ri andu acio manjerire kanini barabara eno turenda utwikirira rami na ngimera barabara eno ni gwikirwo rami tondu ndi thirikari-ini umuthi uyu ri Mbiriri haria twari ri ni rami reke ona ni guthondeke ni rami riu korwo ndiekire uguo ri njuge ni nguruga nguthie mwena uria ungi ri barabara iyo ndina madenge kirorami na gitumire giki ira thirikari ino iraingirire riu ire iraugire atiriri gutire project yo nemwe jeru ikwamba kwambiriria nginya iria ngoro cia becikete cia beirike korwo ndiaingirire kuria thirikari ine ri project yo ndingiambiririe kugo ndingire imwe ya iria iratuika ni gwikate ikurika kieni gutiari na thibitari na gavana ni gwenda kumucokeria ngatho gavana Mutahi wa Kahiga tondu we manyitanire na World Bank ni makire thibitari ya level 4 kundu gwitagwo na Rumoro no thibitari ya rikari ndiari na equipment kuria thiini indo iria ngikirwo itanda machini na andu ngiaria na president oku ndio thirikari-ini president agituhe indo cia makiria ma milioni 300 korwo ndiari thirikari-ini ri ndinama indo icio itingĩekire ate itiokire na maundu maingi muno barabara nyingi tuthondekete na maundu maingi twikite ndekire uguo ngimenyaga ati maundu maria ndireka ndiraria ndeto ciama na rimwe kihoto imwe ndeto ciama ri itiendagwo muno no faina ri haria muico-ini ri andu ni makiraga uguo makarora makauga na kanini ri ndigwiciria kanini ni atuhenagia ndireciria o muthenya andu ni marathie makionaga na kanini uguo arugamaga naguo ri akagutiari uru no ndeto ndinama miaka iri 3 igithie gukinya na kungiri andu makona kanini ndamahingicire limwe mundu ni endaga mutongoria ni undu wa gutongoria a leader should lead mutongoria ndabataire gutongorio na leader decisions kaingiri uramekire ti hota gukorwo itari popular in fact ugikorwo mutongoria na wenda gukorwo wina ndeto popular ri kana wenda hingo ciothe gukenagia andu ri ni heri tu ati ndubataire gukorwo ugitongoria ubataire kwendagiria andu ice cream kana kuheaga andu ice cream ni getha waikara makenete no mutongoria no nginya make decisions kana agatuaga matua hihi maria matarendwo ni andu kuria ona rimwe no uthii guthondeka barabara no barabara eno ri taruare barabara tuguthondeka karati na nekirire ku eno juokari na kuri andu iri thamia na kuri andu mangiuga ati acha barabara eno ndungitwikire ndungiuka gututhamia haria in fact ona haria andu tuthikite haha kugu ndungiuka gututhamia hau no nginya uthondeke barabara iyo tondu uramika ni undu wa wega wa matuko maria mangi maguka na ku kugu ni itua riakwa ria kurugama uria ndarugamire ndire ndakinya ona muthenya ona umwe ngerira tondu andu ni marithia makionaga gitumi kiria giatumite ndugame na uguo na ndarugamite na president na ndatiga Uhuru Muigai wa Kenyatta kahinda kau tondu niwe mutongoria wari ho watunyitiriire ta bururi na maundu maria manene atwikire na ndirecira maundu macio andu ni marithia makimonaga o muthenya kia muico ngariari ndukitherie riu ha uge ati we mwina kioni ni reke njuge njari ciakwa tondu mundu akwaria ciake ni kuringana na uhoti wakwa ni twekire uria wothe tungiahotire gwika nigetha tutigirire ati kiama gitu kia Jubilee ni kiagia na atongoria aingi muno no ndireciria
thino ria waingirire kiama-ini kia Jubilee ni gukorwo ni twambiriirie tucireirwo hanini ungirona kiama-ini kia Jubilee ithuĩ rĩu gĩgũka kubomu wega yokire kubomu ta mĩeri ĩna twerekeire gĩthurano kiama kubomu ta mĩeri ĩna twerekeirwo gĩthurano rĩ na already kũrĩ andũ mebangire ta mwaka mũgima rĩ no hakorwo hena challenge no finally njuge gĩthurano gĩkĩ kĩarĩ kĩa mwanya mũno tonyita gwakwa matura maria mothe twathiũrũrũkĩte nĩ twarahũrĩte Jubilee na ĩkagĩra wega mũno na andũ makambĩrĩria kũmĩthikĩrĩria na andũ makona maũndũ marĩa Jubilee ĩkĩte no nĩguo kire kĩhuhũkanio njuge ndareka kaba mũndũ akaragia ũhoro wa ba nĩho kire kĩhuhũkanio gĩokire mweri 9 gĩtamenyekire kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩna gũkĩauba nginya andũ akwa hakuhĩ mũno rĩ andũ manjĩrire hai na kana tutinamenya ũrĩa gwathiĩ nginya ona kũrĩ andũ maikirie kura ũrĩa maikirie macoka maikia makanjĩra ni mũnene izo sinamenya ũrĩa kũrathire koguo ithuĩ nĩ twarutire wĩra ũrĩa twabataire gũkorwo tũkĩruta na mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa mũndũ athiaga agĩthomaga haha na harĩa harĩ maũndũ ithuĩ tũrathomire mistakes ithuĩ twekire harĩ lessons tũrathomire haha maũndũ hihi tũtagacokera tũgĩthiĩ na kũrĩa kũngĩ mbere no niĩ ndĩ director wa ithurano ũrĩa nĩ twageririe mũno kuoya andũ arĩa tũngĩahotire kuoya arĩa tweciragia nĩo marĩ popular on the ground na for sure ũngĩarorire activities iria ciarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ ũngĩonire Jubilee kĩama kĩu nĩ gĩũkĩrĩte tondũ kwarĩ nginya na andũ marĩragĩra kũu nĩgetha mũndũ anengerwo certificate ya kĩama kĩu finally kĩama no kĩrageririe tondũ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo namba 4 actually nĩkĩo namba 3 harĩ kĩrĩa ciama iria irĩ na ũingĩ wa andũ kĩama kĩa UDA nĩkĩo namba 1 kĩama kĩa ODM nĩkĩo namba 2 kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo namba 3 Wiper na iria ingĩ na kũngĩ koguo tũtingĩmenwo tondũ agĩkorwo harĩ ciama ciothe cia Kenya tũrĩ namba 3 rĩ rĩo na Moses Kuria arĩ okuo na kĩama gĩake na ndigwĩciria nĩkĩonire kĩamũ icio nĩgetha twĩte Azimio iwe ta director wa ithurano no igwĩte ũhoro ũcio nĩ kũrona ona mũthenya ũyũ nĩ kũracoretwo gatuni mũkĩyahũra mũthiĩ mũroneka ta mũkũingĩra gwa Kenya Kwanza nĩguo tene mũraihwo kana andũ a Jubilee nĩ maraihwo nĩ Kenya Kwanza ithuĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩrũgamĩtie ta kĩama Azimio nĩ nyũmba nene Azimio nĩ mũhĩrĩga na gwitũ nĩ mĩciĩ ũrĩa gũkoragwo o mũndũ nĩ ta family ĩno na family ĩngĩ na family ĩngĩ na family ĩngĩ rimwe gutiagaga family-inĩ hihi wahota gũkorwo kũrĩ ciana imwe irenda hanini na gwakorwo kwĩna mbara haha na haha andũ kũgucania haha na harĩa no tikuga atĩ andũ acio nĩ kũhũrana no ta mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe makaga gwĩka atĩa no harĩ tũmaũndũ tũrĩho turenda kwaranĩria nao tondũ rĩrĩa kũrokire leadership rĩ gũthurana leadership ya bunge kũrĩa rĩ na committees rĩ nĩ tũronire nginya tũgĩtindĩkwo nginya ona commissioner wa kũndũ gũgwĩtwo Parliamentary Service Commission tũrekanĩrĩte wega tũgayane ODM moe kĩmwe andũ metagwo Wiper moe kĩmwe na ithuĩ tuoe kĩmwe nĩ tũronire one maroire gĩtĩ gitũ na matinatinda magĩciria maita merĩ maroya gĩtĩ gitũ ithuĩ tũraikara tũtarĩ na commissioner koguo nĩ maũndũ tũrarĩrĩria njuge gũkĩrĩ na challenges hana harĩa no itua rĩa kuga atĩ andũ nĩ mahũkanĩte kana nĩ hakinyĩte handũ ha kwahũkana rĩ acha tũtirĩ tũrakinya hau no nginya andũ makorwo makĩheana itĩo tondũ ona we rĩrĩa mũrĩ mũciĩ mũthuri na mũtumia no nginya mũheane itĩo inyuĩ na mũngĩaga kũheana itĩo rĩ hihi kũrĩ maũndũ magĩkinya haha na harĩa matuĩke nĩ makũhĩtana. Thank you very much. Na wauga ndũrathiĩ kwaria ta kanini kega ũrathiĩ kwaria cia bũrũri na gũthondeka mawatho na njĩra nguhĩ hihi rĩ nĩ aya magũthurire tondũ wauga he handũ mwakinya woguo mũkona ta mũgũkungĩrio wara. Thank you mũno njuge nĩ na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Akenya othe tondũ mahoya marĩa ndĩrahoirwo nĩ Akenya kuma kona ciothe ci Kenya mararĩ mahoya maingĩ mũno andũ makĩnjendera wendi mwega nĩgetha ngĩone gĩtĩ kĩu in fact ona korwo nĩ Akenya maraikagia kura rĩ ndĩrire nĩ ningĩraĩra kura iria nyingĩ mũno tondũ from all corners andũ othe nĩ maranyitagĩrĩra no rĩu tondũ ambunge nĩo maraikagia kura yambagio maĩ nĩ ihenya nĩguo ĩkoyaugire Jeff ndiĩrĩgĩte kuona rĩngĩ andũ a Kĩrĩma macokanĩrĩire na makaria na mwario ũmwe ta gĩthurano gĩkĩ na ũhoro ũcio ndĩreciria wambĩrĩirie tondũ hihi mĩahũ ĩrĩa yothe tũrarĩ kana tũkoragwo
andu nimeciragia ta mendetwo muno mwaho wa Kenya Kwanza kana mwaho wa uku gwitu Azimio na njambiririe na Kenya Kwanza tondu nio mambire gwika nominations ciao. Kenya Kwanza mari na candidates 15 na mari mathure andu 5 kugu hari andu 10 maikagio nja mathi kuria makiuga ni magicrasto magikiro in clusters wada watatu hathuro mundu umwe hathuro mundu umwe ni twari na andu aitu agikuyu na akana akirima ni twari na muheshimiwa gwitwo Iringo wa kuma Meru na muheshimiwa gwitwo Karobia kuma Kiambu riria gwaiki kategori iria maikirio ri oro tene ngira Kubai ni kategori no ndona mwaikio ri ni ndirona ta iri njega no korirwo tondu riria mwaikirwo na mundu hihi uroneka ni akwendeka ri then no ukeuria haha hihi no kai atire no theri mathi guikia kura ri na no wega tukaragia ndeto ici tondu turaria na Gikuyu makirikanira wega na runao a Rift Valley ati inyue mututhurire mundu witu gwitwo Kubai na mututhurire Karobia na inyue ri tumuthurire mundu wanyu gwitwo Kering na mundu wanyu gwitwo Sankok makirikanira moigo agithie gara mundu wa Mount Kenya agiikia kura kuringana na uria makurikanire no runaito anakuria ri makiaga guthura Kubai na makiaga guthura mundu gwitwo Karobia kogo hari list ya andu 5 ri hakiaga mundu wa kirima ta imagine mugituika ati ni muguthie East Africa Legislative Assembly kana muguthie bunge kuthie kwareria bururi na hatire ritwa ria mundu wa kirima hari andu 5 andu aitu ni makirakarire muno na makiuga ihi andu hano nginya tucoke Baraginyo nyumba nini ciragwo tuko tuthie twibake ni mere tu mutiga icenjie list ino uguo niguo guikara no mathie maikara ri makira na acha wa mbere makiuga ati kirege kuyo itiri ukawi tare utoto kanini turi ona akeri ona utuka ari mwena uri ungiri no ire gwe itireke kanini twambe tumwikire tutigirire uri twamwikira na maicoka makiuga mundu gwitwo Kubai na mundu gwitwo Karobia matigirire ni maikirio kura kuria tondu riria maiguithanirie kuria State House ri tikuga ati maritwo ni meheririo no kuiguithania maiguithanirie kuria na nikuda o haha joe mwekeo wa naihenya kwamba gucokeria ngatho Deputy President ugwitwo Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua haha ni akinyira handu akiona haha kwino gwati munene muno kuria gwitu kirima-ini na akira andu ake nie ndire na thina mungithura kanini ndire na thina mungithura Kubai ndire na thina mungithura Karobia na hau ni hori andu mokirire wega andu akirima makinyitana tagima uguo makiuga ithwe andu aitu nitukumathura na udura wari wa Bagadia na watumire nginya ndurire icinge imakeri kuria bunge itu mathurire andu acio 3 tu peke yake mundu ya thure abunge 9 aria makuingira yala no kuri mathurire Karobia maithura Iringo na maithura kanini magikinyia hau na magiko guo maikaga guo nigetha mamwire atiriri mere andu aya ngiri ithwe mutige gutukua uguo muratukua ithwe ni twarikanirwo nduri ithwe tukahingia mwena witu inywe muraga kuhingia mwena wanyu niki kenjuke mwena witu mwena witu naguo nie mwena wake wa Azimio ndeciregia ndura mabadaire gukorwo makinyita mbaru mbere nio mabadaire gukorwo makinyita mbaru no twathie campaign haya ugakora andu makinjira we kuria Jubilee ri murehete maritwa matatu ona ruzamenya nu andu ginya agithumo ati ni marakinya mageciria maita meri kana ni makuhe kura in fact makia kuhe kura makiheana kura kuru kungi na nie ndakua ni undu wa kurugama na mundu wao hau na onda weka batha burukiga haya uguo nie no gue ni undu waku no we ndungirugama nani tugikunda icio na tugikimeria juge giko kiria kirekikire kuria bunge muri 18 ni giko gigutuma kirima tugithie na mbere tureragia na mwari umwe na juge Rigathi ni arekire wega muno
nä gå tå nyitithania tondå å cio nä we rä mutongoria å rä a senior tå rä nake gå kå gwitå rä na mutongoria å ngä senior å cio nä we the senior most wa Mount Kenya å rä a tå bataire gå korwo ithuothe rä rä a twagä na kaå ndå karä a karabatarä kana gå korwo gakä nyitä rwo especially thirikari-inä twakorwo tå kä rarä behind tiga ngå rä kä å ria he må thenya å ngä tene tene å getä kä ra gå kuona må ndå he må thenya å ngä tene tene å getä kä ra gå kuona må ndå nä ndä ciria maita merä ni maundu maria reke ngwire Jeff maundu maria ni ndeyonera na kura yo tiga ne kura ya andu akirima aria matari akiama giakwa mararugamire na nie na marakua na nie ri kuro ndirehokaga andu amwahu witu mandugamirire na nyingire yara ri ingirameonera view sasa yatiriri hau ni ho muroka mukauga matiramutwara wega inywe icio no ndeto tuguthie tuikarite thi tukiaragia icio no ndeto tuguthie tukiaragia tondu togwitu peke yake ndio twaigua nginya ona mwena uyu ungi wa Kenya kwanza ona marari ona na ndireciria no ngai uratumire kiundu giki giuke nigetha ithuĩ ta kĩrĩma rĩ tumenye one tutikoragwo twendetwo that's a fact tutikoragwo twendetwo tumenye uingi witu na guikara kuri witu hamwe ni kugututeithia gukorwo tukireherwo indo iria tubataire gukorwo tukireherwo mbogo itagaikaranagia githaka ni kwendana mbogo itikaranagia githaka ni kwendana nicio yate imwe ngithie kando ituike ya nduiki ithu banagirwo ni miruthi ikoragwo ithuĩ rita rĩrĩ kuringana na maundu maria twionera na ni ukwambĩrĩria kuona ithuĩ tũgĩikara thĩ tikuga atĩ mũndũ nĩ athama kĩama gĩake acha maundu maria mucio turabatara guko ni ndio Jubilee na guikara ndio Jubilee tondu kĩu nĩkĩo kĩama gĩakwa na no tũgwĩthondeka kĩagĩre no maundu maria mari na interest itu for example angikorwo mau road no gukinya handu kuirwo ati mau road iria turakagirwo kuma Nyeri itunyitithanie na kwa Nyandarua tikwa Nyandarua ni kwa Kamau akang'ethe Nyandarua ndigwa kwori no nginya turugame turi ithuothe turuge tu yatiriri barabara yo no nginya ikiate angikorwo kuri undu ungioka urugamie barabara ya Giokari na ndigwiciria kuri undu uroka wa kurugamia barabara yo ya Giokari ya kuma haha ya kuma aria keno guthie Marwa kugie kaundu kangituika ati na gakurugamia tukurugama hamwe na tuge for sure barabara yo no nginya tigire ni yakate ko maundu maria of mutual interest ni turikara gathi na tukaria turi mwena umwe no mundu hatikage mundu gukiuga atiriri ehe atega kanini rauma ithwe nie kiama giakwa na rangi wakwa ni mutune ni kiama giakwa gitagwo Jubilee na ni tukugeria as much as possible to strengthen kiama gitu nigetha ona kungigatuika ati hihi kuri handu kungihitana na kuria ri wena gothiaga nyumba ri mothiete nyumba ya gukombora ri mwene no echirie gwika renovation na ngegua ne gwika renovation ndu no aikwire riu gethe nyumba ĩngĩ ithuĩ tondu twenda nyumba itu gwitwo Jubilee ri tumenyaga iyo ithuĩ gutire handu tungirwo ati ni reko renovation tondu ithuĩ tungika renovation ni wega andu maheane gitĩo icio na tukorwo tugithie turi hamwe tondu tunyitanite uguo matura-ini maitu makirima tugukorwo tugithie na mbere twageithio muno ni Honorable Mukami Mashinani na ndande mbogeithie muno tondu Mukami ndio urareka Mheshimiwa Mukami na wega ndimagwete arauga atiriri Azimio matiamuheire kura akura mtu anakupatia kura Mheshimiwa Mukami Azimio kwa jibu tuhairo kura ndaheirwo ndutike mamena muno na niho ndauga atiriri bali korwo ndirai na kura cia Kenya kwanza na ni Kenya kwanza mundu wa kirima nindingirathuriwo tabure utanacokia ngatho tutigagurie Deputy President Rigathi Gachagua araugire atiriri ugikinya December 31 inyuothe mugukorwo mwe nyumba imwe niguo kana tiguo nyumba imwe ni kuga atiriri andu makorwo makiaria na mwari umwe tutige gukorwo ati ni turatindikana haha na haria no ndigwiciria arendaga kuga ati tugikinya mweri ikiria tugukorwo turi kiama-ini kimwe tondu ndigwiciria uguo ni undu ungikorwo ukihotekeka no mukorwo nginya muri ciama tofauti no ni muraria na mwari umwe na nigio ndira gukwira atiriri hari andu ingenda gucigo out Mheshimiwa Mukami arari very instrumental na ni aratunyitiriire wega buro Mheshimiwa Jane Kihara nake ni aratunyitiriire muno ina no igone othe acio ndira gutarira ri ni amwe wa UDA Mheshimiwa Senator Methu wa kuria kurumo kwa Nyandarua Mheshimiwa Kwenya Mheshimiwa wa kuria Kinango Beti Maina wa Murang'a Mheshimiwa Mathira nake ni arautire wira munene muno Mheshimiwa nake Senator wa kurumo kwa Lamu
Anaigwa ne githuku na no igwa no muiko na kuri Aramu yes ari mwena okozi yake mwena witu yaratunyitirire muno na ngihihi tangihota gukorwo ngweta tondu ni ndona ni undu wa mathari ahechinio andu aria marabire kana mararugamire na nie piu of course mundu akiambagiriria mucie andu agwakwa mucie nginya mubunge wakwa ugwetwo mwejimbo Njoroge wa Ithaiga ona kenera rugamire nani na nikwenda kumacokeria ngatho mundu wothe uroire time yake ararugama nani na aranyitirira nigwenda kumerira ati ni tugukorwo tugikinya makinya maria mabataire gukorwo magikinywo tukorwo tugithambia ritwa ria Yala Kenya tondu rimwe ritwa ria Yala rimwe ririoneka tari ku andu aria magwa mathie andu aria marathie kahinda-ini gaka ni andu aria maguthie kuruta wira na tukorwo tugikira ritwa ria Kenya rithie haria iguru oro ringeita na riganiro deputy president na nuri twacabire nake parliament yengi irigari wa Gachagua ndimwire thengio ni undu wa kunyitirira timu na kwira timu yaku kuonania direction that is how they are direction of that really irikuyu itirioka. Thank you mweshimwa kanirikega twacokere ni tukurekereria mothe tukoragia cia Yala na ngwiciria agikorwo ni guthikagiriria ni atariria wega mabururi maria mombete Yala wira ukoragwo ukirutwo ku agikorwo ni guthikiriria ni waigwa ndugatirege kiuria atiriri Yala eno irathio ri ni anako na ikaraga kuria bururi-ini wa Arusha kana ikaraga kuria bururi-ini wa Tanzania kundu gwitagwo Arusha. Ni thaa 3 itigitie ndagika 13 wi mbeca-ini muthikiriria kwa M-Pesa paybill number